na ni campaign kana ni PR tureka nigetha tukenia andu hindi iria turamenya andu aingi ni guthinika na marathinika mbere na maina reka tuge atiriri andu hamwe thini wa planning tuka maitia to taru ugira no kore oneti ona dumena tumeta KRA acio marogota magoti domestic ni mararamo ni gukinyiria targets riria targets wona itirakinyanirio ni kuonania atiriri budget was already done na sealed kuyo roiga ku target irale mo ni gukinyaniria kwi maira meguthii manuthu mateguthii tu completion na gesiria kiria twagire kurora ni mikakati iria twikiraga ya magoti kwi magoti wikiraga ugathinikiriria andu makora andu ha kurehe mbeca gikabu-ini wakora andu maratha njira cia kuhitha na reciria ni wega turore tondu tuhota guthinikiriria andu kumathirite riu gukorora turarire watho witagwo export duty export levy turahe gitonga kimwe gitagwo defiki turakinengera mahinya ma gutawara andu ario giothe madiraga na nyamu citagwo steel na limit nyamu itagwo clinker riu ucio niwe turahire marua ma gukorwo ati niwe riendagiria andu aria angi tondu turekerire igoti ria kugiria mundu ucio ngi ku import turarikia kinya 25% from 10%. Tukoraga manufacturers cia gitugatiga gitonga giki kimwe gitawara gitonga kiu ni gituhonia gitonga kiu ni gikuhecia mahinga iganda ciothe ni gikuhonia andu aria angi uguo before we take action nzogere kwiuria what are the repercussions ni kuge na mathina taru andu marahinga factory kinya andu iru kinya gikuyu tiga ahindi magithiaga Tanzania haha na Uganda itondo guku nyamu citagwo tax regime 49% ni basi ha aria maiguru muno me 25 ugakora aikoro tax regime ira kuhura double ya kuria kungi next ndugitengera tondu biashara ukihuraga utigie kindu na muturaga ta muramaka no undu uri ungi no kurora turora biashara ile turahurithire na andu aria tunao metagwo akona East African integration tutirarora competition ile twina na andu ta Tanzania ukarora turaruzi biashara Rwanda Tanzania ni akinyia nyamu itagwo SGR amikinyia Rwanda Rwanda ndegucoka kugera barabara ici arikira murigo gikira hau na reri akaigiria reri murigo gathi Dar es Salaam mundu itagwo Bujumbura nake no gwo gwika wakora Museveni tau haha twarehire itheru tukiakwarana na Museveni wega pipeline yake ya maguta gicokia Tanzania igithama biashara irathi turire kinya East Africa na tutiramaka ugakora twina port itagwo Lamu port uhuru atigiria mirikia igaigara hau tutiri turamika na ne nyamu very potential handu hatugira mu Ethiopia tuhingure njira ahuthagira port yo aturihage ndu twaikara guta tutarona na ici ni resources twikiri hau igutugikia hau turi maundu turari in short bururi ukire uraga ni consolidation ya gwiciria mbeca cikio haha igucoka iteithia tia rucio cikio haha igucoka iteithia tia rucio no twamenye na gwika tubesa tu peanut o tu peanut taru tugoka hau tukona mau irenda kurikio na kindu a billion Kenya shillings ukamehe million igana rimwe ni cia gwika ate we must be serious and we must plan to deal with this pending project bere ya maundu maria mangena guonderoiga tigana ina gwiciria project njeru malizeni project hizi mzee na ndio nile taru twathie budget ira thirire wakora kwe mundu roka agaturehera mau road igetwa mau B beso jigathi consistency imwe uguo rugo mukwenda those are skilled development na nikuraga andu aria angi riu kiungirira gwake ati wendekaga ali nikivoka kuhura andu koguo ndireciria no muhaka kugira mipango mirumu na tutige uhoro wa gukorwo ati mundu ni athurirwo na kwanza we thirikari iri rathana wakora project ile kwa opposition ni kuitegerete gutegera wakugutire mundu rakurora ni ta tondu tawekirirwo muhuko we ndwaragia ina wandu akumani aragiria
it's unfortunate tondu nie ndacuthiriria kwanja andu aria twathurirwo na UDA ithu tuhinyirikite muno gutiri mundu wiciragia ati ni thirikari twathurire twathura thirikari tugaikara tatwage hau wageria gwitie kinya kira gitingioneka gwaku wageria gwitie na arenge no gutengera maratengerio kwa mbeca igatengerio tuko na muthenya kai gani it's very questionable na ni ngakiuga atiri Maina gutiri na thina no twina thina tondu rucio muruto kihungi akona thina munene wa kuiguithia andu akangima ati kuria mathina maria matumire barabara cia gikurika na ndari na mahitio na manini we ne aratindika nderetie kamikinya haria yagirire no gutiri mundu ndakuigua na matukana kuona wakiri tondu ndaigo kuri ona tubesa tunini turoneka no tutirathie mihuko ya andu aingi no aya tubesa turathie thini wa mihuko yao ri ni tao mari make decisions koguo matiramaga tondu matirahunda bwana Kihumo reke njuge otongo ngugite hau mbere thina uria munene guku ni makati riu warora ministry yo itago ya transport mundu ucio ona agikira tha ya 500,000 ni tondu we atura atumikawa-ini oyaga kati ciake oyaga kati ciake kuga rada project irirwo kanjeru tondu cio ina commission ateme kire aratema wathie riu ugakora ngoro ni kaunti ta icitu uyu nake governor wa Nairobi aigire mundu hau wakuyaga kati icio tu okuoya no akuigira mundu hau hoja etagwo Osman wira wake ni kurogota aria matakire ri makue aria marutire mawira aria matari magwikate bwana Kihumo reke njuge uguo ni no njuge nyumiriirie ati thirikari ti tubesha irogotaga thirikari irogotaga mabesha besha nyingi muno makiria kiria ikite ni ati irenda ku maintain gakurubu ke haria rugongo kaitagwo a small group of elite me haria rugongo maikarage muturire wiho wa besha nyingi na niguo wira wona githungu excessive accumulation of wealth besha itari githimi ukona mundu ucio besha irie nacio besha icio itire na githimi na koguo besha icio tondu irahuthirwo na gakurubu karia ke haria rugongo itire ho cihuthirwo ni mundu wa kawaida na nikio rona kwina thina munene muno makiria gakurubu kau muoroto wako munene tondu ni maiguite cama wa ite ni kubanga marabanga uria ite icio meguikarira wega na mwaka wa 2027 ni marikirie kumenya ati Kenya no besha tu guti undu matware raini mukaro raini na inyo mugage ni nengera ciakwa tumano ni tukona na 2032 ni tugeka atia nengera ciakwa tumano uguo niguo guthiaga na tondu andu ni mamenyirwo uguo niguo mahana ni tuingirire kindu gitao githiururi visual cycle ya thina twaima thina uyu tugathiuruka tukaucoka 2027 2032 ona tukoima guku thi turi githiururi-ini kiu riu kiria kiho ni atiriri Mukenya akamenya ri na kohiga ri nigetha etikia ati mundu ucio watumwo hau rugongo indo icio nacio ni ciake na kiria kinene muno makiria ni ati andu acio matirarorwo matire na rori ni mehereire arori dirusi ciao ciekagirwo mikawa na ririo kumenya contract cia thirikari ciagirirwo ni gwikirwo kwa ministry kuria kwina checks and balances igatwarirwo auditor agasaina account agasaina ciekagirwo mikawa-ini ino minene ni uranyita ciekagirwo mikawa-ini tondu andu acio nigetha magie na control ya thirikari mehagiria functions cia thirikari thini wa wabici cia thirikari ciekagirwo kuria nja tau ni hindi thimu irahituka no tuku devki ucio raigua kiro ni muhindi na muhindi ucio kiria ekitwo ni ateithiriirie thirikari kuoya giti koguo no nginya ona akiari wa andu ihinda ririku na tondu ni merera ne raiguire gukirwo ati hari umuro igire ati gukwenda kuongererwo miaka mundu akinyia ga 2055 itakwikana haria gakinyia maka 200 kana ya piru mageka kwi ngai nigetha mundu aikinyia miaka nigetha agitongorie aroigire ndio kana ni gukagia mutongoria ungi ndakona no gitumi kiria kinene ni tondu no oraria maguta no ngimurora wega tondu ni ari nyamu cietagwo haria Ruiru kambuni ciake ndege igwaga ithatu ata managers moka na ndege helicopters ukona iyo ni yagwa hau iyo ni yagwa hau ne kate riu koguo reke tuge atiri bwana Kihumo no nginyagia Mukenya agukira oige atiriri cigana ni ciakate cigana ni cigana na
ona ithuĩ twĩ ciana cia Ngai na rĩrĩa system ĩyo ya gũkama ĩkehera ndi kana nĩguo extraction ĩtagwo atĩa na gĩthũngũ na gĩkũyũ tũgũkama ũgakama ũrorereirie andũ arĩa angĩ andũ arĩa nini nĩo ũrakama andũ arĩa aingĩ ũgereire igoti-inĩ ũgatwarĩra andũ acio atarĩ harĩa gakundi kanini harĩa rũgongo rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũkagĩa na ũndũ ũcio wa kũ-recognize atĩ ithuothe twambirwo nĩ Ngai twĩ gũkũ thĩ tũgayanage indo iria atũheire equally na twagaya no gũtirĩ ũkorwo ũtekũrĩa nĩ tũgetĩkĩra kweheria thirikari iria cietagwo extractive governments. Bata wa ciama mũheshimiwa koragwo arĩ ũrĩkũ nĩ tondũ ndĩrĩgwo mũheshimiwa akiuga atĩ maendeleo maratengerio mwena ũrĩa ũngĩ kahota koragwo haha Maina ũkĩrorera project kĩndicwo na kwanza indicagwo barabara-inĩ mũheshimiwa then nĩ kũtũrĩ na bata wa ciama nĩ ũrĩkũ na gũkorwo tũkĩrũĩrĩra nginya kĩama kĩnene tũkoiga nĩ ithuĩ twĩ thirikari-inĩ no thaa ici nĩ ithuĩ ndĩrigwo tarĩ ithuĩ tũraomboleza mũnyamba. Wakwa mbere rĩngĩ ingĩenda kũgweta nĩ atĩ thirikari nĩ yagĩrĩire kwĩmenyerera mũno kwĩmenyerera mũno hĩndĩ ĩrĩa my senior tondũ kwĩya nĩ my senior nĩ mũndũ ndĩragĩkorire mbunge na nĩ mũndũ ndaraga mũno na ingĩigua atarĩ mũkenu no nginya ngamaka mũno no nginya ngamaka na ngona he handũ tũtarathi wega na ũhoro wa kĩama ũgĩka atĩ thĩinĩ wa Vision 2030 tondũ ũhoro wa political parties thĩinĩ wa Vision 2030 pillars ĩmwe yarĩ political na issue ya gwĩkĩrĩra ũhoro wa ciama yarĩ kũgeria kweheria ũhoro wa ũkabira atĩ tũgathondeka kĩama kĩmwe tũrĩ ithuothe twathondeka kĩama kĩmwe tũgacoka kĩama gĩkagĩaga na ũhoro wa kũiguithania nũ gũtongoria kĩama gĩkĩ nigetha gwakoragwo ti rũrĩrĩ rũraiguithania nĩ kĩama kĩraiguithania na harĩa hangĩhĩtanĩra mũno tondũ ronete gacĩra karĩa UDA ĩragerete kana ũrĩa tũraingĩrĩte atĩ ta ithuĩ mũgĩkũyũ tũtiendire kũmenya tũrathura ũ thĩ kabira ĩrĩkũ tũrathura tũugire tũgũthura Ruto tondũ nĩwe twatuĩte nĩwe tũtongoretie na ũhoro ũcio ngwĩciria tũtarĩ na condition tũtarĩ na condition ndĩratanyĩte ũhoro wa kĩama rĩu tũgĩthiĩ na mbere na gũ-solidify ũhoro wa kĩama kĩa UDA nĩ tũkũhota gũthiĩ tweheretie ũkabira ũndũ tũrĩikaraga thĩ ta kĩama tũnyitanĩte ta kĩama no ti kabira iraikara thĩ tũkaiguithanĩria ũyũ nĩwe gũtũtongoria tũtakwenda kũmenya kana nĩ mũkabira ũrĩkũ tũthi tũninĩte ũkabira thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ĩyo nĩyo objective kĩba kĩarĩ nayo thĩinĩ wa Vision 2030 makĩmĩthondeka makĩhũrana na mbara ya 207 but ũhoro ũcio ũkwaga gũkinyanĩra nĩ ũndũ wa andũ gũkunganĩria wara tondũ rĩu kũngĩkinya atĩ maũndũ marathi rĩu kũrĩa makinya gũcirwo magacirwo gĩkabira thĩinĩ wa kĩama resources ikagayo gĩkabira thĩinĩ wa kĩama-inĩ oro kĩrĩa mĩbango ya bũrũri ĩgabangwo gĩkabira andũ magũcoka megae magĩthi maikare gĩkabira mathiĩ ona mbere gwethaga ũthamaki na ũkabira nĩgetha nao mageteithie koguo niĩ no nyende gũthaitha thirikari ĩrĩa twĩ nayo na kĩama gĩkĩ twĩ nakĩo kĩa UDA nĩ kĩama kĩngĩranyitithanirie bũrũri na nĩ kĩama tũrecirĩtie nĩ tũgũthiĩ tũninĩte element ya ũkabira tondũ tũteithagio na ithuĩ mũgĩkũyũ tondũ ithuĩ tũihũrĩte kũndũ guothe ũhoro wa ũkabira ũngĩthira thĩinĩ wa bũrũri no tũkorwo tũkinyũkĩte ikinya inene mũno he bũrũri no tũngĩkinya thĩinĩ wa kĩama nĩ kwagĩa na ũkabira thĩinĩ wa kĩama hatirĩ bata wa gwĩthondeka kĩama tondũ hĩndĩ ĩrĩa twathondeka kĩama twagĩrĩirwo gũkorwo atĩ okorwo nĩ mũthuri ta ũyũ ũgwĩtwo Gakuya nĩwe tũkongoragia mwena wa trade twĩhokete harĩa kamĩtĩ-inĩ ya trade nĩgetha aheane woni wa ũhoro wa hũri wa biacara tondũ mũgĩkũyũ nĩ hwarĩ no angĩkorwo ndarathikĩrĩrio angĩkorwo we ona ndarĩ na itanya areka angĩkorwo we ona CS wake gũtirĩ decision mangĩhota gũtũteithĩrĩria ĩgiĩ biacara ũhoro ũcio wa kĩama na kũgaĩrwo itĩ ndũra make sense koguo niĩ no nyende kwĩra thirikari reke ngwĩre tũrakinyũkĩtie ikinya rĩega mũno na hangĩkorwo he handũ harathi hatarathi wega niĩ no ngahoe mũgathe president witũ William Ruto athondeke oro tene athondeke oro tene to niĩ ndingĩenda tũcoke na thutha ndagĩtĩrĩka mũthia ũka gũthũ surprise first of all reke ngwĩre mũgĩkũyũ reke ngwĩre
ndathuranaga nĩ mbeca toko nĩ mbeca ciathuranaga thirikari ĩrĩa ĩikarĩire gĩtĩ yarĩ na mbeca ciothe ngĩatũheire nĩgetha tũthure mũndũ ũrĩa mendaga no mũgĩkũyũ nĩ itua tuaga na atuaga itua ona akĩambĩte kwĩrora koguo nganja ciathi na mbere kuongerereka ndũngĩmenya itua rĩrĩa rĩngĩ magatwĩra tũtue na ithuothe tũkarũmĩrĩra mũgĩkũyũ tondũ ngwĩre gũtirĩ hĩndĩ ona niĩ ngetĩkĩra atĩ ndigũthikĩrĩria ground ũrĩa arauga no nginya ngathikĩrĩria Wanjikũ ũrĩa ũnyandĩkĩte tondũ mũndũ ũrĩa waregire gũthikĩrĩria Wanjikũ ũrĩa arauga egĩcagi thaa ici athikĩrĩirie Uhuru no Wanjikũ akĩmwĩra tũrathiĩ ũũ mũndũ warĩ mwega na rĩngĩ mũndũ ũngĩ thaa ici egĩcagi koguo na ithuĩ harĩ Wanjikũ ũndũ agatwĩra ona tukiendaga thirikari kwegera mugathe President William Ruto turemo ni no nyende kuga ni ihinda riega uguo turaranĩria na no njokerie mundu gwitwa kuya ngatho muno tondu niwe njamba itu ĩrĩa ĩkoragwo haria mbere na uria egutuoneria ringi ndajiona akwaria ni turoraga muno muthiru reke ngwire Deborah ni haha hindi ĩrĩa twathire guthurana gĩtĩ kĩa IR ari wika agituria atiriri itondu twareherwo mundu uyu wa kabira na guku ri na twina gaitwo no koroga turaga turuma guku gagitwo kanini kega ri o mangi neyo mundu wito no mamuthure no ukiri agituria na akigarurania giuthi giothe kanini akiingira koguo njuge bwana Gakuya ari muthuri kana ari senior thini woteti wa Central uria ndirona ni handu hatarathi wega na no nyende kwihoya power ni very dangerous tondu ingikuingira mutwe kana hindi ria waingira haria nduhota kuona na guku njoria kuraikara na tungikinya andu aitu aria me haria thiini mage kuona uguo ni gukuhitana na gwahitana guti undu muru ta gukorwo twe nja ya thirikari gutiri hindi tugetikira na ithuĩ gukorwo nja ya thirikari whatever goes yeah ndio tunikire mahinda makwa ni mathira Mheshimiwa Gakuya na ndiraigua ati andu aranyitaga mbaru Nairobi niyo maroirĩtie nyingi mwiciria kwa na ithuro rĩa gĩthiaga na mbere na kĩama gĩkĩ no kĩo ũramenya nĩ tũraria ũhoro wakĩo mũno makĩria nĩ mũkũhota kwarania maũndũ na mwanyita itĩ tondũ ndamenya na hena gĩtĩ ũrenda mũtu wa mbere reke ngwĩre Maina nĩ atĩ hĩndĩ ciothe thiaga na matĩna marĩa mekuo rĩrĩa njĩrĩga haha rĩmwe ndoigire atĩrĩrĩ kĩama gĩkĩ gĩtagwo UDA gĩkoragwo na andũ metagwo interim committee kana interim office bearers na kinya kĩama-inĩ kĩo gĩkĩ-rĩ no gũthiũrwo tũthioragwo tondũ ngwĩra twagĩire na SG wokire akĩheo gĩtĩ hau akĩriganĩrwo atĩ agĩkũmarĩ andũ arĩa mahũranĩire mbara nene mũno ya gũtũma kũgĩe kĩama kĩu gĩthiĩ rĩu obici yothe ĩkoragwo nĩ mbaru ya theri na obici yatuĩkire ya mbaru ya one community ugacoka karora tuire ugo ira distributorwo urore obici ugo ira distributorwo kuri andu matangi kwandikira mundu witagwo Kamau kana Njoroge andu ito kirega tumire magie na araji ya Mugikuyu no Mugikuyu akoragwo enyakega all through all the time tondu roga ukabira uyu ugo no turathire muthuri okire ugo gituka witagwo Sakaja okire utuku agikora twina candidate witagwo Bishop Wanjiru ithuĩ tũgĩikaria Wanjiru thikũ igĩrĩ ithatũ tũkĩmũthaitha kinya agĩtĩkĩra through a memorandum ona ya sainwo ona regire ona kwa accept gũkorwo atĩ no atimize ona gatururu kana gaturumo ka agreement ĩyo ũmũthĩ reke ngwĩre wĩra wake nĩ kũgũra manyũmba Dubai wĩra wake nĩ kũgũra manyũmba London ndarĩ kinya mbeca poster ndarĩ kinya mbeca kũgũra t-shirt cia kũheana gũkũ ni president wa mwe mbeca kuma muhuko aturaga ithuĩ twambe tũtigane na maundu ambe ateithie mundu ateithio rĩu nĩ ngeciragia nĩ akinyira nĩ atuĩkire master nĩ akinyire nĩ atuĩkire king kiuria kinene na guo Sakaja rĩu undu ũrĩa ũndũramũkirie nĩ ũguo ngori ithuĩ twĩ ngombo tondũ Nairobi no ithuĩ tũrareha magoti ũtukũ na mũthenya na magoti twarĩkia kũrĩha wĩra wao nĩ tũrĩa nĩme no kuha magoti macio magĩtwaraga makagũra manyũmba kũu maragũra magĩkaga maũndũ marĩa mangĩ na gũtirĩ kinya rĩngĩ ũyũ rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ ithuĩ kaĩ tũtũraga twĩnyakĩga kinya rĩ ithuĩ tũgũtũra tũmayũria nduya kinya rĩ nĩkĩo andũ makinya handũ makarakara makauga rĩu rĩ kaba gũthiĩ kĩmbĩetu ona kaba tũgĩthiĩ opposition ĩyo gũkĩra tũhĩrogĩria andũ ndua ũgakora ta rĩu Nairobi ĩno Mũgĩkũyũ ndarĩ atuĩka meya wa Nairobi gavana wa Nairobi yakĩrĩ ya Kidero ĩgĩũka Sonko tũkĩmũihũrĩria
nake ebarabara gatagati akiuga ni are mwana wathani ati agane na thirikari mahinya agicokia thirikari na kuu nake nioka twecire ati niwe urare mesia uru niwe muru piu wa hana Herode ai ucoke unjire ati no tuguthi kahora ni ndirakura raiti cia community ni kuhura nacio kinya gukie nake ndira andu amuke kurai maitho higukai maitho kamwe nduma-ini kinyari ugakora ati wi muyi kuhanda ungirihwo kaundu kanyamu gaku haha gutiri mundu urenda muyi ku akiona kanyamu ona thirikari gutiri mundu urenda muyi ku agiteithika kindu nigetha tutuike ahoi tugatura tuhoya kinya mbia cia campaign aria no gwitemera maretemera utuko na muthenya gutiri mundu uramoria urarora ngoro ni takataka cikuagwo ni mundu witagwo Sudi ayumite oro ndo athia kacaini rwo konda kana arihwo milioni 300 ithuĩ na meja ndo muhana rithu Nairobi na ithu twari ona ndingira kuona maundu maria marekeka Kenya ni maundu mena thoni na ni ndingikuwa murigo ucio hindi ingi ugakuona ingi no tiga kuya ni ndigaigirira mundu ha mugongo indi etha akorwo ti uguo nyumba itu ni tuharirie twibange no twarire kieru na tukinye na kio ndoiga akorwo ni githuro gia ciaman tuguthie kinya mwico twamba tuhurane na ucio witagwo Gavana Sakaja aratwikirire muru witagwo witagwo project ni araonire project yake ndingikinya mwico arauga no guthii mwico ni tugithie kiu turarikire turambire turamucamura wega uguo turaingirire camp yakwa ina 14 constituencies ona cio ngene dotted no njega na turathie hau mbere stage 2 kinya 3 twambe tugie na hinya wa kiama turwage twithiini kikahitana niguo ngwiraga ni gutire mundu ungijikia rungu rwa bathi ni kweherera yes na rĩgĩ ndĩroiga mbara ciake matukorwo akinya gukie matigũcoka ati matwire ati matwikire ma deputy mangi hara rugongo ati nigetha wagone deputy president Gachagua ati hakuna ni ndirakwira ni riu ali waro riu ni mathaa makinyu maria ngwiraga akorwo gitirahe ngwatiro andu matigane wakiri ndeka tu emwe na ndenda tu authority just 1 minute no bwana kiumona ni no njuge ati tukoretwo Kenya kwa ihinda inene muno na turoiga atiriri he hindi bururi wa Kenya ukabira utari kuo no umuthi mundu uroiga gutire na ukabira thiini wa siasa ucio ni kurota ararota tondu ukabira wina miriku muno thiini wa siasa cia bururi wa Kenya na miri uyo yanjiriirie gwikirwo rindi ria kwari kindu getagwo 207 42 against 1 ni uramenya uria ndiroiga 42 against hindi yo niguo miri yarikirire muno makiria na kugo mundu utekwenda guthaka siasa cia bururi wa Kenya no nginya ambiririe gwikabira yake uria kuhana umuthi twende kana tutiende na nikio uraigwa gukirwo ati andu nginya aria metagwo national politicians umuthi uyu macoketio kwao micii mabetie gucoka kwao micii nigetha mambiririe nditi kuriku na nikio uraigwa mundu ta gwitwo na Tembea o muthenya na Tembea ni arera baruhia ukirai riu koguo nigetha ona guo ruriri rwa kirima na ruo rukorwo rwikuo no nginya rugie na kindu gigwitwo umoja wa na metiga gwitigagira tondu kirima maigua nginya kwaria ruthiumi rwa Gikuyu akaigua tari kuhitia macokie mwitio uria wari kuo tene wa Gikuyu na kirima nigetha andu acio makoma makinyitana na kiama kiu gigwitwo kia UDA hatire na future tondu siasa cia Kenya ti cia ciama siasa cia Kenya ni cia kabira niguo kuha kabira kejiuga ikethondekera kia koguo riu undu wa mbere ni kwamba gwicokaniriria mwecokaniriria ciama ni nyige kwi ciama 90 koguo uhoro wa kuga ati no nginya mwihuririe kiama kimwe uhoro cio wiki atia uhoro cio thire aya mweshima Kihungi na second date ukuga atia ni uringe gweta no njuge tutikubatara kwihitha kana kuhitha maundu na ni wega ni uria kuyararia ni mutongoria witu na ni tutaraga na ekwaria no nginya wicokere na njuge mugambo wake ni mugambo ukiguagwo haraihu no nyende kwira mugathe wa bururi uyu president ithuĩ nĩ twĩharĩirie kũrutithania wĩra nake no Ngai angĩteithia amenyerere muno andũ arĩa mathũkagia muno nĩ andũ arĩa maumaga na nja warĩkia thirikari yoneka arĩa mokaga makehatĩrĩra acio nĩo mathũkagia biũ na nĩo matũmaga mũtongoria atuĩka wa kũgwa koguo nĩ nyende kuga ũndũ ũrĩa twĩna bata muno ithuĩ ta Gĩkũyũ
nĩ kũiga mwĩhoko ũrĩa Mũgĩkũyũ arĩ naguo akĩhe thirikari ĩno kura na mwĩrutĩre ũrĩa erutĩire. Na mwĩhoko ũcio wathiĩ na mbere na kũra ũgũthiĩ ũrĩte nĩ tũndũ tũnini ta tũu twa andũ mawĩra-inĩ, andũ arĩa me mawĩra-inĩ gũkorwo andũ arĩa me harĩa mbere itũ matirathikĩrĩrio, ũhoro wa andũ ta acio rĩu andũ mathiĩ na mbere gũthĩnĩka nĩ barabara ta icio ciatigirwo nĩ thirikari ĩrĩa yarĩ ho. Niĩ ndĩhoe mũgathe amenye atĩ Mũgĩkũyũ ndakinyĩte gũte mwĩhoko, no harĩa gũtera ndagacoka. Thank you. Wega mũno makĩria. Mheshimiwa Okiya twarĩkia. Thank you. Na njuge ati no mũhaka njĩra hingũke. Tondũ ũngĩkorwo wathondekire thirikari andũ anyu matuĩke gĩthokĩrĩro mararĩra ũtukũ na mũthenya. Abana. No njuge Gachagua nĩ arutĩte wĩra wa bata mũno. Na tũtingĩmũrekereria. Tondũ dalili wacirora ũguo kona onake no harĩa mararigwo nĩ atĩ mangĩmũcengera. Koguo harĩa tũrĩ handũ tũracirirwo ũtukũ na mũthenya na ndundu icio tũciragĩrwo na ithuĩ tũgaciraga citũ. No tũgũikaraga tũkiranĩire ũguo tũkĩhũranaga sisi wenyewe. Kabisa. Ithuĩ tũtige mbara citũ within. Twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ. Ĩno tondũ nĩ twamĩakire thirikari tũkoima nake. Mĩaka ĩtano nĩ ĩgũthira. Nĩgetha andũ maheo tamu kana maimwo. No ithuĩ tũkĩheana tamu ĩngĩ nĩkĩ tũgakorwo tũinũkĩtie. Okay. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria. Thank you Mheshimiwa Okiya. Thank you wakiri. Nĩ tondũ amahinda macio tũcokia ngatho. Atoga atĩ thirikari nĩ ĩratũteithia. Kĩndũ ta kiugo. Aya. Thank you Mheshimiwa. Gũkĩhongi kũrĩa kangĩma. Reke twĩnĩkĩrĩrie na tũkinyie hau nĩ tondũ wa mahinda rĩũrĩtĩtagĩra mũthamaki na ngwĩraga wĩ gũtuka ũtukũ ndũtumagwo Kenya. Ndĩrenda na ndugagwo ũhoro kwa hinya wa nyene tũonane rũcinĩ thaa ici tũthiĩ kũrĩa kwĩ Mũmbi harĩa 4th floor wabici tuga studio nĩgetha tũmenyithie bũrũri athiĩ na mbere na kwĩgariũra atĩa kũrĩ arĩa manyitĩtwo nĩ igũtha rĩa matuĩka na mũiyũro wa maĩ. Ngai aromũhe thayũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Ngai njega na mũkĩrarie thayũ.